karibu sana na nigatho ni ndo wa gucokereria muhorini maituma inorohoine nitakinya hindi ya direti ya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi tena MCA wa kuma kuria Kanyanyaini ward Kagema constituency county ya Murang'a oikeneta mheshimiwa Peter Kihogi karibu sana. Okay, asante sana. Uhoro wako? Timoru. Uhoro wa Murang'a? Murang'a ni kwega. Mm-hmm. Yeah. Mheshimiwa nitoyo mothe kumana igogona thigira wa iregi iregi horo wegi githomo na nitoyo ini university tiganete ni cia tuika cia kuheo tata kana maru wa magu cikinya university cia gikiro kiguru na kwe university mo ya Murang'a University of Technology ni ya tuika ya kuheo tata tutira na njira nguhio horo wa igogona riu. Okay, thank you muno. Mm-hmm. Wakwa mbere ni kwamba mujitikirie rehera mbirathi ciakwa kwi Inooro TV na ũndũ wa mũthuri ũrĩa wagwĩtwo gũthikagwo ũmũthĩ wa werũ wa mbũrũ nĩ mũthuri tũratĩĩte mũno kwoguo nĩ ikiuga handũ-inĩ handũ wa Murang'a ũhete chance ĩno no nyende kũrehera mbiraci citũ na twĩra bamĩrĩ yũmĩrĩrie mũthuri tũratĩĩte na tũrahete gĩtĩo mũno kwoguo na ithuĩ ta andũ a Murang'a tũrĩ ahutie mũno wa kerĩ tũtinahota gũthiĩ igongona-inĩ rĩu tondũ nĩ tũretĩtwo thingira wa iragio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ nĩ ũndũ wa kũheo chata ya Murang'a ĩrĩa arĩ o ũndũ ũrĩa wa mbere wa bata mũno twekĩrwo ta andũ a Murang'a tũkoretwo tũkĩhoya mũno ũhoro ũcio wambirie kũhoya hĩndĩ kĩbakĩ okĩte 2010 hĩndĩ ya yes campaign one of the main agenda ĩrĩa yatemanirio gwĩ president mũthenya ũcio tondũ nĩ twaiguithanĩtie ta andũ a Murang'a tũtanahĩtũkia gatiba hĩndĩ ya kĩbakĩ atuire nĩ aroka Murang'a agenda twamũheire igĩrĩ twamũheire agenda ĩmwe ya gũtũhera mathirĩ ma arĩmi a kahũa na agenda ĩyo ĩngĩ yarĩ ya kũhe Murang'a College of Technology chata no horo cio ni uhikirio muthi kwoguo ni uhoro wa bata muno hari andu a Murang'a na ni uhoro wa gwitira muno ta andu a Murang'a na uhoro wa gwitira thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ati ni akinyaniirie ihoya riu uri ngiuga hari uhoro wa chata ringi andu aitu no makorwo matari maramenya bata muno tondu no iretagwo university ya Murang'a no andu aingĩ matirakũranĩte atĩ university ya Murang'a ĩrakoretwo ĩrĩ rungu rwa Jomo Kenyatta University kwoguo ĩrarĩ branch ya Jomo Kenyatta University therefore for one tũtirarĩ na independence ya decision making therefore any courses iria tũrabatara gũtwarithia kana gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa Murang'a irakontrolagwo na decision ciothe iramĩkagĩrwo thĩinĩ wa Jomo Kenyatta University kwoguo ũrĩa gwathiĩ rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ithuĩ ta andũ a Murang'a twĩna hinya rĩu wa gũikara thĩ na bondi ĩrĩa ĩgũkorwo kuo thĩinĩ wa university itũ ya Murang'a ĩrĩa ĩgũkorwo rĩu ĩkĩhĩtũkia maũndũ marĩa tũgwĩka independently tũtagũkorwo tuohetwo nĩ university ĩngĩ kwoguo rĩu nĩ ĩrũgamĩtie Murang'a Technology University ya rĩu nĩ ĩrũgamĩtie for example tarĩu gwĩ courses tũkoretwo tũkĩrira mũno cingĩkorwo cigĩkwo iria ihutanĩtie na maũndũ marĩa megiĩ Murang'a mũno mũno tarĩu maũndũ megiĩ ũrĩmi no nĩ tũkoretwo tũkĩenda mũno university ĩyo ĩkorwo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa ũrĩmi for example ũhoro wa macani wakora economy ya Murang'a nĩ ya kahũa na macani therefore one of the most important thing nĩ atĩ that university yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia andũ na gũkorwo ĩgĩka studies ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na wa macani na ciana iria irathomera kũu nyingĩ igakorwo nacio kwĩna gĩthomo kĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi kwoguo maũndũ macio rĩngĩ nĩ mararemaga tondũ angĩkorwo Jomo Kenyatta University ndĩkĩrĩire ũhoro ũcio ithuĩ tũtingĩrahotire gwĩka kwoguo ndĩrauga twĩna independence nginya thaa ici rĩu nĩ tũkũhota nginya kũhe andũ PhD rĩu twagĩa county government andũ aitũ nĩ marakoretwo makĩenda gũthiĩ na mbere na kuongerera mathomo mao no rĩu tũtingĩrakĩririe rĩngĩ ha kuma he degree nĩ tũrĩheana tũkũhota kũheana masters nĩ tũkũhota kũheana PhD kwoguo university ĩyo rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩ fresh na andũ arĩa othe marathomera Murang'a na mararuta wĩra Murang'a mbeca iria marona magũcokerwo hau university-inĩ itũ ya Murang'a kwoguo nĩ itĩo kĩnene mheshimiwa inyuĩ ta atongoria a county ya Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩtĩra kuma mwaka wa 2013 megiĩ gĩthomo mũgacĩrithĩtie gĩthomo na njĩra ĩrĩkũ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta mũno ta ithuĩ twĩgiĩ ta county government ũhoro ũrĩa wa mbere mũno wa county government ingiuga tũkinyĩrĩirie na ingĩtĩra mũno nĩ ũhoro wa gũtua gĩthomo kĩa nursery school free thaa ici mwana wa natharĩ ndarĩ kĩndũ ararĩha kaunti ya Murang'a thaa ici mwana wa natharĩ ndarĩ kĩndũ ararĩha na secondary mwana wa natharĩ athiĩ nĩ araheo nginya irio kũrĩa thukuru nĩ ikinya inene mũno tondũ twana tũingĩ nĩ ũrakoraga kana kau gatirahota gũthiĩ thukuru mũciari rĩngĩ kana gatirahota ndarahota kũrĩha rĩngĩ mbeca iria irarĩhagwo because ĩrakorwo expensive nginya gwĩ primary school tondũ nĩo marakĩtaga everything kwoguo rĩu nĩ ikinya rĩmwe inene mũno ingĩamba gũcokia ngatho gwĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũtũma twana tuothe tũkorwo twĩ thukuru na tũgĩe na mũthingi wa gĩthomo marĩaga irio cia mũthemba ũrĩkũ
Ni mari menu makuheo mosere makuheo suru makuheo gima yeah ni mari menu ya mahia in the course of the week yeah na kwa government ni kita go horo idiri makuri araji na no kita go horo cost ya makomo odoroge igera ko wetane ate itukoretwo ithu turitando ta county ya Murang'a county ya Murang'a itukoretwo tugeretie muno tukoretwo tugeretie muno guteithereria uhoro wa mathomo thiini wa kigeranio county government ya Murang'a ikoretwo igikithia igeranio common thiini wa county yothe irikoretwo igiteithia muno uhoro wa gukorwo andu makinyitanira tondu hindiria othukuru othukuru irathie gaceta kigeranio kiayo kana zoni gaceta kigeranio kiayo igathondeka kigeranio kiayo tutihotete gukorwo tukihota kugia na follow up uria tureka yani they sure that is here ndirona kuringana na haria turi tigarang kini ya bete kurugamia tani twigwire ni racokire Murang'a hindi yo twari anga namba 42 hau guo ni tha ici I know ranki igitwo tha ici will be among the top 10 ranki wa ugo tukoretwo tugika kigeranio kihana ine arimo magacindana na wakorwo na motivation taru arimo akigumo nio maratongoretie kigeranio kia last year county government ira moyo the ira matwara handu they were give them motivated na arimo matongoretie makoretwo magi motivated therefore the teachers has been motivated they are doing very well also Watura ranking hii makoyo giroka kama makoyo nito kwa tukiona county ya Murang'a among ni edreti kiyogwa edreti kiyogwa ni odwa initiative kwa tuwe kita tadirikari aya tukirada horo wegi kwa loketi besa shiagi domo kana basariri taro tukirada budget ya mwaka mhui tukure wa niro besa shiga nashia budget ya wadi yaku Tige gidomu. Horini wige basari. Tukoretu tuki aloketi per ward. Around 1.8 million. 1.8 million. 1.8 million. Nishe wa hiromu wakamu hituku. Nishe da hiromu wakamu hituku. Ok, haya sana shiga na basari. I think tuheaga kuligana merit. Toru ulea wike te idu tutikoroto e parts and directory. Yoru wa separation of power. But what happens we committee dure to ili dia ikaheana basari na ikaheana kuligana na need. Toru no uhesi ya nanyi iki ya tenige dhoti ikana wa hesi ano itirahata idia wakoromwa wahide shana shigana I think tuwa tarashio kaga around 200 sambu 200 idia shia taide kile nani wakoromwa narege wakoromwa noshio ni muhotere liye fio kuri mwana wako hea girikomi kuri mwana wako hea idhano kuri mwana wade wako hea idhato that's how we are doing but one of the biggest challenge ni ate beseshio by now itire ikari diso kuma korea kwe dirikari that's one challenge siya budget ya 2016-2017 itire uma ginya raisi siya budget ya 2015-2016 toto heanete mweli wa aere that's a big challenge for us to us but that's now a challenge to the executive tono nyede uhuru wa basari ukadirisu on time todo uhuru wa agedo omone urumu no mwana agi kinyate ya digwe kakegaranio anu wa raitako kogu hau nejuge hau tutihotete kukinyo kia wega todo timeline siri atuwe kira gato kihea na basari tutihotete kukinyaneria nudu abesa kusherero nudu abesa kusherero but I think ni hakoro na dire agone CEO bie koreto na ki agetia some registration eto sire ketie ureito indike ginya thaisi matari marari isi besa isio itiri rauma ginya thaisi which is a challenge na ni horo desi ili uradheni ya siyari muno na noto raho ya county government wadu idu tuweta registrative arm idu tuwarekia gote ideli horo allocation na aduma heo uhoro wa executive niyo marikagiri yohoroshio kuhono dehoe kadirikari ito eke hodushio na ihenya mono todo that's a setback deno agedomo yeah dirikari shama tura itiganite county itiganite re ni ukore tona magogona magokuri ya taradashi ya duwede todo hii ni wanaga mudu ni ya domide ni agia na degree no hii ya kaikarato ni tewira kana mawira magokona dina kuoneka ni wina magogona magokuri ya tarada Tamariku. Mutaidete ate adware mareda ukuria tarada. Na madhako matiganite. Mwadubara maikete ni ate tadirikari ya kaunti netuwa gini na sakwa ya ini. Sakwa ya ini. Nikono wesho kaneri ya ini. Kwa nani kure ini igi muno. Ni kure ini igi muno muno kwa jamwe na wagataga. Nikono wesho kaneri ya adwashio the ini. Therefore katakati ina kaono makarome manejete. Makata ide ili kaunti government kunyitana. Manyitana. Katakati ina kao oria oge koro hii ena fata wago te ide ili yada ino wawe ini. Dirikari ya kaunti ne chipaga ini. Toto taru adwe gedirona most editare u hea oyo ini etama mawakabo. Oke tiyari mwodole ke atari nahinya. Noto ikari ya kaunti yuko onane na mo build, occasion ini shiayo, event ini shiayo. Kutikira adwa shio niwe rahe opportunity shia kuonani atara ente shiayo. Na those people ni marakona na ihenya mwakona. Kuhu, oini ni uwa mwikire ire? Oini ni uwa mwikire iruo. Uriyo gine initiative ire ayo dirikari ni ikire ire mwono ni utaidi adwa ya boda boda. Todo boda boda ikuwete adwa nini mwono.
Adoya boda boda kiria kitkoretwo gituhikisha ni uhoro wa licenses na driving license. Ugakora mundu ucio ringi ni oire boda ni arenda gutwarithia boda boda ni aramenya gutwarithia no ndaina marwa. Adoya cio magia na accident tonio magia na accident muno. Ugikorwo utari na marwa, one of the biggest challenge ni ati rugire uginya na insurance. Insurance ndio kuregeteithia. Ku contact government ni kono initiative ya kumathomithia kama thomithia free na gacoke kama heithia driving license free. Therefore that initiative nikoretwo kimateithia na igacoke gathondeka sako yao kuri yo makinyete handu riu marenda nginya kugura ngari manyitanire me hamwe andu acio boda boda. Therefore ya hade isa sako ile hotete kunyitithania andu acio boda boda na nikoretwo giteithia andu acio nini muno. Yeah. Ndero mada maitu ni madita muno tukire kireria ri. Nitwe ni mwerega gukorwo na itanya kana kuga hagura governor wa county ya Murang'a ona gutikana gicokio ni senate. Mwana wanyire ni kurahanikire ubwo na riu Nairobi abuge ni mara me na itanya ria kuhagura governor wa Murang'a ni kwahoriri kana ni tuikare tucoka tuigwe ningi ni mwaruru muka Murang'a ni kwahoririre na uria gwikite andu magikuta wira ringi matanahota gukinya kumenyana wega ringi kana uhoro wa separation of power kana thirikari ici cierĩ itanamenyeka they have equal powers. The county assembly has equal powers to executive. The only difference ni ati executive ni ekoragwo na mbeca ni ka implementation na assembly ni ekoragwo na mandate ya representation ya mwingi na registration na kuhitukia budget na maundu macio. Therefore after that kiria gucanio twagire nayo nini. For now I think it was 1 year. Furthermore, this 1 year since there was that move of impeachment, Murang'a has been very quiet. Tukoretwo tukiruta wira wega tweke ndu kimwe na utari na ngucanio. Wira ni waruteka. Kodre siri horo cio ni wathirire. Aya, ni wega muno muheshimiwa ni ndoka kwa kwa Inooro TV. Na njoi andu a wodi yaku ni mangienda kuiga maundu matiganite megie uthii wa nambere. No ni uri ukaringi tuthii na mbere na ndereti igie uthii wa nambere. Magacoka mwena wa Murang'a ũgĩtware ngeithia Inooro TV. Sawa, nĩ ngũmageithia. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na niĩ ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhurũke hanini tũkorwo tũgĩcoka na mangĩ maingĩ.